Kiroko kia umuthi niguo imwe cia family cia andu aria mĩĩrĩ yao yathikũririo mũgũnda-inĩ wa Shakahola kaunti ya KILIFI mwaka ũmwe mũhĩtũku ciambĩrĩirie kwamũkĩra mĩĩrĩ ya endwa ao kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Malindi. Family ya Francis Waje iria iheirwo mĩĩrĩ ya endwa ao ana ni mauma na ihinda iritũ rĩa mĩhang'o ya gũthamia mĩĩrĩ ĩno nginyanagia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na itũra rĩao mbere ya kwambĩrĩria mĩhang'o ya mathiko. It took me some time to come to my senses. In bad condition, in fact. I just found bones, nothing else. Something painful. So we have to plan the burial of our left on our own. Sasa tayari kuna watu ambao wanatutembelea pale wanapenda kula, hatuna kitu, hatujui walisha nini. So tunaomba tu msaada. Family imwe kuma kaunti ya Vihiga ni yuritie thirikari nene na ya kaunti mateithĩrĩrie kuona ni maremetwo guthamiria mĩĩrĩ ya mwendwa wao kuma kaunti ya KILIFI ginyanagia kaunti ya Vihiga ni wagi wa mbeca. Huo mwili waweze kutusaidia vile tunaweza kusafirisha hadi nyumbani, manake kwa itikadi na desturi zetu za Waluya, mwili wetu wa Waluya unazikwa hata kama ni mifupa inazikwa kwao nyumbani. Kuhanogwo kamiti ya kĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR ni yũkĩrĩire thirikari ni kĩrĩa yugĩte ni kururĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũtambũra mĩĩrĩ na njĩra ya DNA gũkũ ĩkĩũria thirikari ĩteithĩrĩrie family ici na kĩgĩna gĩa kũhurũkia endwa ao nĩguo mahote kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. National Commission for Human Rights, we are deeply concerned by the delay in releasing the 400 bodies that still remain in the Malindi mortuary for over a year. Going at this rate, we're going to be here for 10 years trying to identify the 390 plus bodies. I think the government must intentionally commit resources towards this process so that we are able to give closure to families. Umuthi mĩĩrĩ mũgwanja nĩyo ĩgũtanyĩtwo kũrekererio kũrĩ family igĩrĩ ona gũtuĩka no family ĩmwe ĩhotire gũkua mĩĩrĩ ya endwa ao no mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere.